Igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi ni kuoshira wa Steven Zuki uria wari mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ya ciana ya Scream Africa ũtuithanĩirio thutha wake gũikio ngono agĩkuruhanio na ihĩtia rĩa kũnyita kĩahinya ciana 4 cia tũhĩĩ iria ciaikaraga nyũmba-inĩ ĩyo ya mwena wa Utawala gatagatĩ ka mwaka wa 2010 na 2016. The accused took advantage of the homeless and vulnerable boys and went ahead to defile them. It came out during the submissions that the accused person is also facing similar charges at Makadara and Milimani law courts. A pre-sentence report was presented whereby only minor, now an adult, was interviewed and expressed his thoughts on the impact in which the sexual abuse has had in his life. Imwana iria Nzuki anyitire kĩahinya ikiruta wĩra wacio ciugĩte atĩ atabanirie gĩko kĩu makĩria ma rita rĩmwe na hĩndĩ ciothe mbere ya manyitĩte kĩahinya ambaga kũmathomera mĩhari ya Bibilia akĩmahenereria atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie meke ciĩko ta icio. There is no doubt that the offences committed are very serious and carry a heavy penalty. The accused, being a director of a children's home, ought to have protected the minors, but this was not the case. He went ahead and defiled them severally. It is the responsibility of this court to impose a deterrent sentence to other would-be offenders. This is certainly not a case where an accused person can be given a non-custodial sentence, as it will amount to mockery to the justice system. Mũcirithania Zainab Abdul agĩtuithania cira ũyũ augĩte ciĩko icio nĩ ciathararirie mĩtũrĩre ya ciana icio na njĩra nene na nĩkĩo agathikire Nzuki kĩoho kĩa ihinda rĩa mĩaka 100. And he shall be sentenced as follows. In count 1, where the minor was 9 years at the time of the offence, you shall serve 50 years imprisonment. Count 2, where the minor was 15 years, you will serve 20 years imprisonment. Count 3, where the minor was 13 years, you will serve 20 years imprisonment. Count 4, where you were found guilty for the offence of indecent act with a minor, you shall serve 10 years imprisonment. The offences took place on different dates, therefore the sentences shall run consecutively. Kumana na cira ũyũ rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ rũrĩa rũĩkaine ta International Justice Mission nĩ rwĩrutĩire gũteithĩrĩria harĩ gũtara imwana ici itemi-inĩ rĩa kũhũrana na thĩna o wothe wa meciria ũrĩa ũngĩkorwo wacũngĩrĩirio nĩ ciĩko icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.